Mũthia mũndũrũme ũrĩa acũngĩrĩirie mũini wa ithaka wa Jane gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi bũrũri-inĩ wa Germany nĩakũrĩkanĩte ta Joseph Kamau kana Rafeekis. Kamau arerĩkana arathitangire Waithaka atĩ nĩ mwendia wa ndawa cia kũrebia na oho atĩ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka bũrũri-inĩ ũcio kuona show yake nĩrakanjĩtwo ũrĩa nĩ mũgarũ wa ũhoro. Kamau oho nĩarerĩkana gũkorwo atũmĩte ndũmĩrĩri nyũmba-inĩ cia ũbarũthi wa bũrũri ũcio akĩgeria gũkanjithia visa cia aini Tony Young, Kajei hamwe na Mbote Njogu. Ona gũkĩrĩ ũguo, show ya ngemi cia Berlin no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na kwĩ mafans magĩũkĩte comment section, ta Ruth Kahĩndĩ augĩte if you hear of witches with horns, he's one of them. Ona mawĩra-inĩ andũ ta aya no. So it's not a big deal, nĩo maconokaga. Waithaka keep shining. David Kinyua nake nĩacangire akauga na kaĩ ũngĩcemania nake bara no wonete na hakiri thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ. Nake Rose Chege nĩacangire akauga ũyũ tarĩ mũrogi karĩ kĩrimũ gĩkĩ thũ ya Mũgĩkũyũ kaĩ no Mũgĩkũyũ ĩ.